Ũngĩtonya mũciĩ-inĩ ũyũ no wĩre nĩ mahũa mahandĩtwo kuongerera riri waguo, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka mahũa na mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo gũkũ, 23 yao nĩ mĩtĩ ya bangi ĩrĩa ĩgucĩrĩirie aikari gwĩtanĩra mwene kũrĩ borithi. Mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũtwarithĩtio nĩ maabitha a borithi Juja hamwe na kũhũrana na ndawa cia kũrebia, bangi ya ũritũ wa kilo 900 ĩhithũkĩtio mũciĩ-inĩ ũyũ, borithi makiuga ĩkuĩte mũigana wa ciringi mirioni 23. Hii bangi imekuwa kikwazo katika usalama yetu, ambapo tunaona kwamba inaweza kuwa inauzwa katika maeneo ya Juja na maeneo mengine ambayo inakaribia sub county ya Juja. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 28 nĩ gatagati-inĩ ka andũ 8 arĩa maikĩtio ngono, arĩa nĩ hamwe na ahiki 6 arĩa maracerete mũciĩ-inĩ ũyũ. Kulingana na ile urefu ya hiyo mimea, inaweza kuwa imekaa hapa kwa muda. Lakini ukiangalia pia ni kama wakati wanaendelea na mambo ya packaging ya bangi, kuna ile mbegu huwa inatoka ndani. So tunaamini labda wakati zilikuwa zinaanguka chini na inamea, na wanaweza kuikuza pia itumike kama hiyo mihadarati. Borithi matonyire itũra-inĩ rĩa Mwireri Juja marĩ na ũira mũiganu igũrũ rĩgiĩ biacara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa gũkinyĩrwo nĩ aikari igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Mimi nataka kutoa onyo kwa wale ambao wako na hiyo tabia ama wako na hiyo nia ya kufanya mambo ya ulanguzi wa dawa ya kulevya maeneo ya Juja, kwamba tumeweka mikakati na pia tunatoa shukrani kwa wananchi ambayo pia wametupatia habari kama hizo. So tunasema kwamba sisi tumeweka mikakati yetu na tuko kwa ground na information tunaipata na tutaweza kuwachukulia hatua kulingana na sheria. Munini wa komanda wa borithi mwena wa Juja Dorothy Migarusha augĩte kwĩrwo erĩ anene a thũgũrĩ ĩno matanyĩtwo gũkinya igoti-inĩ Jumatatũ ĩno, na kũringana na watho wa kũrana na ndawa cia kũrebia, angĩkorwo igoti nĩ rĩkũhatũkia atĩ mwĩkũĩrwo rĩigĩte bangi ĩno ĩrĩa ya mahũthĩro make kĩũmbe, no maheo kĩoho kĩa mĩaka 10 o mũndũ. Mara nyingi tumechukuliwa kama wale askari wanapenda hongo, na ukiangalia hata wakati huu wa pandemic unaangalia hali ya maisha si nzuri, na ukipata askari analetewa hongo ya karibu 700 na nakataa, huyo ni kuonyesha ni askari ambaye amekomaa katika kazi yake, integrity yake pia ni nzuri na tunawapongeza sana. Wendia kana ũrĩmi wa bangi bũrũri-inĩ ti mwĩtĩkĩrie nĩ watho, na mwĩkũĩrwo akoragwo ũgwati-inĩ wa kũrika kĩoho-inĩ kĩa mĩaka 20 kana maisha. Tumeanza mambo ya uchunguzi, vile mmeona kuna pia kamera za CCTV, zote tutaweza kuzipitia, tuone kama kuna habari yote tutaweza kupata, tujue ni nani mwenye huwa analeta bangi ama wale wenye kuhusika katika hii biashara. Borithi mangĩmenya nĩ ũnyitanĩire na njĩra o yothe wendi-inĩ kana ũrĩmi-inĩ wa bangi, ona kana mũgũnda waku kũhũthĩka ũĩ kana ũtoĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ, no ũhũrwo faini ya ciringi 250 kana maita 3 ma thogora wa bangi ĩrĩa ũrĩ nayo kũringana na thoko, ona kana kĩoho kĩa mĩaka 20 kana cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.